cia mwanya nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩũmenyereirwo nĩ nyene o ũcio mũmbi mũmbũri na tũtireganĩte na ngaigua ngenete mũno ngĩcokereria bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ngĩcokereria mĩtambo-inĩ ngaigua canjamũkĩte mũno maita maigana ona nĩmũkoretwo mwĩna PM wa mbarĩ ya Mera na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mũthuri ũgwĩtwo Mũrũgu wa Kĩmariũra na Mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmbĩ na niĩ nyumagara ngĩtera nĩ njerete bũrũri ũyũ witũ nĩ ngoretwo ngĩceracera na ngakorwo ngĩkiumagarĩte ngakinya nginya kũndũ gwĩtagwo Birmingham kũrĩa mwena wa Ngeretha na ngacokia ngatho mũno ona andũ a Berlin Germany tuma suppose ũkorwo hamwe na inyuĩ Saturday ngemi-inĩ na ũrĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte tũtigakorwo hamwe tondũ ndingĩgĩkũra ũmũthĩ na ndĩgĩkinye nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakiuga mũkĩiganĩre oro ũguo niĩ makwa ndicenjetie ndibangĩte gũcenjia ona ndingĩcenjia ona korwo gũikara atĩa njĩtagwo Ngetĩka mũthamaki Togno kana TT ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ njatũka ya cera mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ mokũri wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka ndĩ Gĩthũmba gĩthakũkia maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wa Kenya Karo na Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro Ithũmba ciarĩ itonga mĩta ng'ing'a itang'a iting'ũ itayaya thũng'ũng'ũ mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ nayo ngĩa igunĩke njugaga nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũihwa na ambũi a mbarĩ ya Gĩcerũ gwitũ kwega nĩ kũrĩa Mũtomo Gatũndũ ngahika Rũirũ nĩ amu kũhika kwa mũndũrũme nĩ gũthama na ngakĩona thĩinĩ wa TikTok mũndũ ũretwo Mwerũ Kate mĩtambo-inĩ na andũ angĩ matiganĩte TikTok-inĩ ndĩĩtaga mũthamaki Togno ndĩna mũthamaki Togno backup na ndĩna mũthamaki Togno mũthenya wa ũmũthĩ twĩ live thĩinĩ wa TikTok na mũthamaki Togno tuoka thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo thingira wa mũthamaki thingira wa mũthamaki nĩguo ũyũ tũikarĩire na tũrehagĩrwo wega ta wega nĩ Wega Digital na Mawega Company Limited o ũndũ ũmwe na niĩ kĩũmbe mũthamaki Togno kana TT Mawega Company Limited mena mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte na kũndũ kũrĩa mena mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte nĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wothe wa Kenya kwambĩrĩria Eastern Bypass gũthiĩ kũrĩa Bypass gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamuru ĩyo nĩ Kangundo Road gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Mwea gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte nginya kũrĩa mwena wa Matu twĩna mĩgũnda nginya kũrĩa Gĩtengera kũndũ gũtiganĩte nginya kũrĩa Kamuru twĩna kũndũ gũtiganĩte kwĩna mĩgũnda ũndũ wa mwanya nĩ atĩ teng'era thĩinĩ wa page ya Mawega Company Limited ũraiki page ĩyo na hena scan code ĩ hau QR code ĩ hau QR code ĩyo ngĩmĩscan kũgerera Google www.google.com hatirĩ rũtangaja ĩgũgũtwara nginya mĩgũnda-inĩ itũ na ĩgũtware kũrĩa kwĩna mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte ũririkane nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ matiganĩte megiĩ Mawega Company Limited kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ turning tenants into landlords tũgacenjia mũkombori agatuĩka mũkomborithania ofici citũ ciĩkũ ofici citũ ci kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩndĩ gĩtwe kĩa ũhoro kana kĩanjio kĩa ũhoro kana harĩa mbũri ĩkuĩrĩire tatha kana kũrĩa gũkoragwo na head office nĩ mwena wĩgiĩ Kasarani ĩkoragwo kũ nĩ thĩinĩ wa Nairobi County ũririkane twĩna nginya mĩgũnda thĩinĩ wa Nairobi County na tondũ Nairobi agayanirwo andũ metoro ndũkanoige atĩ ndwarĩ kĩndũ ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa Mawega Company Limited hatirĩ rũtangaja nĩ ũkũgĩa mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Ng'ũndũ kũndũ gwĩtagwo Kamuru kũndũ gwĩtagwo Rwai ĩyo nĩ Kasarani constituency ũguo nĩ kuga nĩ thĩinĩ wa Nairobi County 047 ona harĩa hothe ũngĩbatara mũgũnda ũtwarĩrie hatirĩ rũtangaja nĩ tũgũkũmathĩria na twakũmathĩria wega nĩ tũgũkwĩra harĩa ũkuona mũgũnda namba ya thimũ nĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku 0798 555 444 0798 na nĩ gũthiĩ na mbere gũkũhe ũhoro makĩria nĩ amu head office ĩkoragwo Kasarani nyũmba ĩtagwo Max Plaza ĩng'ethanĩire na Kasarani Police Station igũrũ wa Family Bank ngoroba-inĩ ya gatatũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndĩna mabuku matiganĩte ndĩna kĩrĩkanĩro kĩa Mũgĩkũyũ gĩtagwo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ rĩandĩkĩtwo nĩ MN Kafeto na rĩna ũhoro mũingĩ mũno kuma mũndũ amonyokio o nginya rĩrĩa akahinga ritho arĩkia kwĩgaya magongona macio mothe nĩ matarĩirio haha nginya mariũko ma mũndũrũme ndahĩkio nĩ cia mĩthemba igana horohio ya maguta marigi ma kũgitĩra mũciĩ mbũri ya ngoma kũrinda ngoma kũrũgamĩra mariũka ma mũhiki na maũndũ mangĩ matiganĩte me thĩinĩ wa njano ĩno oho ndĩna njano ĩngĩ haha ĩtagwo Mũgĩkũyũ amba wĩmenye rĩrĩ rĩroimire kũ na maya mationekanaga Mũgĩkũyũ amba wĩmenye rĩa Gakara wa Njaũ nĩ ibuku rĩmwe rĩega mũno na o hamwe twĩna mabuku mangĩ matatũ
twina mabuku mangĩ marĩa matatũ ma Mũgĩkũyũ. Wĩrute gũthoma 1, wĩrute gũthoma 2 na wĩrute gũthoma 3 nĩrĩo nyitĩte na guoko ngwĩciria nĩ ũkũrire. Wĩrute gũthoma 1, wĩrute gũthoma 2 na wĩrute gũthoma 3 harĩa Segere heitete moko makomo inini rĩhĩu atĩ huhuti nene ta huria rũgano rwa thithia na kĩmondo gĩa gĩcũgũma etc. Mũgũra na Sege Benson M Gakau Gakahu ona rĩo rĩrĩ oho ona nĩ harĩ rĩngĩ rĩtagwo Njiarano Kĩrĩma-inĩ rĩrĩ rĩandĩkĩtwo na mũthuri twĩna thĩinĩ wa studio etagwo Mũrũgu wa Kĩmari na nĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmbĩ mũthuri wa rika rĩa Kanyi Maina Kanyi ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa irathimo cia mama na kũharĩrĩria kĩhĩ gũtuĩka ithaga rĩa rũrĩrĩ. Ona niĩ mabuku makwa nĩ nyandĩkĩte ndĩna ibuku rĩtagwo Ikũmbĩ rĩa Thingira wa Mũthamaki ndĩna ibuku rĩtagwo Mũgathe Mũkora nĩrĩo rĩerũ mũno thĩinĩ wa Kĩorire Republic thĩinĩ wa Warũrũngana County. Mũthuri ũretwo Kĩnyanguro wa Kaheti mũrũ wa Gĩtone nĩ ararutĩte wĩra mũnene mũno mena Gĩthĩgi na mũthuri ũngĩ wĩ hau gwĩtwo Icembe wa Kĩbeti nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũhonokia bũrũri kuma moko-inĩ ma Mũgathe Mũkora. Nĩ ibuku rĩerũ mũno na rĩtirĩ rĩraingĩra market-inĩ na ndĩna rĩngĩ rĩtagwo Rena Mumbi the Bright One ndĩna Roots Beneath Gĩkũyũ Community o ũndũ ũmwe na A Kiss of Pain. Na ndũkariganĩrwo nĩ ibuku ndandĩkĩte mwaka wa 1999 rĩtagwo The Missing Wallet. Nĩ ibuku rĩakwa rĩa mbere kwandĩka ndandĩkĩte 99 na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ rĩu nĩ ndĩrahingirie mabuku 9 rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩria rĩtagwo Ndũĩ and the Lad. Ndũĩ and the Lad. Atĩ ndũĩ na mũgũnda. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio ngaigua ngenete mũno na ririkana ngenda kũnjũria kĩũria no njũrie kĩũria kũgerera namba yakwa kĩũmbe. Kwanja ũmũthĩ ndĩramũhe namba yakwa kĩũmbe 0722 145 161 no ũhũthĩre ona ĩno ĩ haha ĩ mwena ũrĩkũ ĩ mwena ũyũ. Namba ĩno ĩ haha nĩ ya WhatsApp, namba ĩno ĩ haha no wandĩke SMS na hatirĩ tũtanganja nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũnjũrie no tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka mũthenya wa ũmũthĩ ngũtanyĩte gũkorwo twĩna Ngarama wa Karanu na mũthuri wĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari. No tondũ wa maũndũ matiganĩte niĩ Ngarama ndiũĩ kũrĩa arĩ niĩ ndihenanagia niĩ ndiũĩ kũrĩa arĩ ndimũhũrĩire na ndinamũhũrĩra ndanahũrĩra na ikũmi nĩ ciĩkinyire tũtingĩmweterera. Twĩna Wanyua wakwa wĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari. Wanyua wĩ thayũ? Ndikwĩrĩgĩte nĩ twanina mweri na ndĩ no athire gatagĩri. Ndirakĩre gwetha indo gwacombaga gatuorogi ndirarĩ gwacombaga gatuorogi gũkũ iniũrũ iraihu na no agĩthomire rũthiomi rwa wonjoria Gĩthũngũ ĩni koguo nĩ ũkũhota kwaria ta Comba wega ta wega na warĩ wara mwega mũno ũcio. Nĩguo ũkoretwo ũhana atĩa Wanyua kahinda kau gothe na nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Pato wa Nespo? Ndageithĩka mũno niĩ ndikoretwo na ũru mwanenyaga nĩ amenyereire na tũrĩ o kuona nĩ wakĩona ũmũthĩ nĩ tũrĩrio irathimo. Nĩ twaheo irathimo cia Mwenenyaga ciauma na kũrĩa igũrũ ĩraciarwo ta ũrĩa kana gaciaragwo. Koguo na niĩ ngagĩcokia ngatho amu nĩ twaheo kanya kangĩ tũke thingira-inĩ ũyũ twambe tũrung'e igĩrĩ. Nĩguo nĩ tondũ thingira ũngĩaga kũrung'wo rĩ rũrĩrĩ rũtigũkĩora. Nĩguo na nĩ ciana uguo thingira itirigagwo nyũmba na thingira nĩ gũthinga taira. Nĩguo na gũthinga ti andũ meĩraga no meciragia atĩrĩrĩ kairĩtu kangĩaga gũkorwo na mwanake rĩ kana mwanake akorwo na mũirĩtu atĩ nĩ athinga ũcio tiguo thingu tondũ na mũtumia rĩ ũkĩte rĩ na akagĩa ciana na agakũra rĩ onake akoragwo arĩ o mũthingu tondũ ũthingu ũkoragwo haha ngoro-inĩ. Ũgĩthinga ngoro roho waku nĩ wathinga na nĩ hinya mũno ũgathiĩ handũ ũrathĩrwo ng'ondu tondũ hihi nĩ wagwatirwo nĩ thahu na kwĩragwo gũtirĩ thahu ũkĩrĩte ng'ondu ĩndĩ nyongano ĩ ng'ondu. Nĩ tondũ thahu rĩ ũrutaga kũ nĩ kĩrĩa ũthiaga handũ ũkagucia ũkanyua na kĩndĩ wakiu wagucia rĩ no mũhaka kĩrĩrutwo na ng'ondu ya kĩondo kana ng'ondu ya kĩanda kana ng'ondu icio ingĩ inya kana ng'ondu ĩ muoyo ĩrĩa tũhihinya tũkauga rĩu macio mothe nĩ mahĩtũka. Mwenenyaga ĩkĩ atĩa ũtũigue muoyo wa mbũri ndũkorĩre thĩ. Ndĩrĩ ũraiga rĩtwa njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari na ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ mũthuri wa rika rĩa Maina ngaciarwo nĩ Mwangi. Niĩ njiarĩtwo Gĩthare Thũita Kamacharia Roko 14 kũrĩa Metumi na ndĩ mũihwa na Mbuya mbarĩ ya Mbua kuma kũrĩa Gĩitwa Gaturi Mũrang'a. Niĩ ndĩmwendikĩrĩra kĩa ũndũire witũ ndĩmwenjeri na ndĩmũthetheri wa ũndũire witũ
na ndĩ mũkarakari tondũ nĩ nyandĩkaga kana ndĩ mũcani na ndĩkĩrĩ mũramati wa ndĩ mũtabarĩri mbũri na mũramati wa ndari na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na no wega kwĩra andũ atĩ mabuku macio mothe ngũkuonetie ũngĩenda kũmona no warithie na Mũrũgu wa Kĩmari. Mũndũ angĩenda kuona andũ matimenyaga. Tarĩu njano teno ndĩnayo haha ĩtagwo wĩrute gũthoma njano ya kerĩ nĩ njano hũthũ mũno twathomaga tũrĩ twana no ũmũthĩ ũyũ rĩ no ĩkorwo ĩrĩ ũtonga mũnene mũno he mũndũ ũrĩa wĩkuo thaa ici tondũ ririkane kĩrĩra gitũ nĩ twahikirie na kũrĩa ũguo kĩara-inĩ atĩ ũngĩhingũra mũgũri wa 22 rĩ hacoretwo tombo wa mũndũ hagacoka akerwo atĩrĩrĩ tombo nĩguo ũkoragwo na meciria mothe mega kana moru. Wĩmenyerere tondũ meciria moru matigunaga no thĩna marehaga. Thakame nĩyo irio cia mwĩrĩ. Kũrĩ mĩkiha ya thakame na ya gũtũma mũndũ aigue. Kwĩ mĩmero ĩrĩ wa irio na wa kũhihia rĩera. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ ciĩga ici nacio ikoragwo mwĩrĩ thĩinĩ wahota kũmenya harĩa ikoragwo nĩ kĩũria kĩrorio. Kĩrĩmi, mahũri, higo, tombo, ini, thũngĩ, mĩkiha, nyongo, ihu. Nyambe nũgamĩre harĩ ihu tondũ ihu rĩ angĩkorwo nĩ kĩga kĩa mũndũ rĩ we wĩna ihu. Ti matumbo. Ndũhĩtĩtie njuge atĩrĩrĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa ndarĩ nĩ ihu. Aya ĩni na ona ũngĩthiĩ tarĩu Ikamba rĩ matiũĩ kĩndũ gĩtagwo nda mo ihu ona Embu nĩguo ndaiguire ona Kĩrĩnyaga maugaga ihu na ithuĩ nĩ tũrĩ kĩ tũrĩ ihu tũrĩ nda. Kũrĩ thakame kwĩ rwariũngũ nĩ kũrĩ mara nĩ kũrĩ ngoro kũrĩ habaya. Habaya nĩ ĩkoragwo inyitanĩte na ini na habaya nĩ wa ng'ombe na nĩ kũrĩ wa kĩrĩa habaya no wa mbũri ndwĩtagwo habaya. Ndĩraririkana tũwĩtaga atĩa wa rabati. Nĩ rabati kũrĩ mũtura kũrĩ mbaru nĩguo ndakũgweta ũguo. Tũkĩambĩrĩria tondũ kĩrĩra gitũ nĩkĩ mũrogo kĩhithĩtwo thĩinĩ wa njano ici kau no karogweto ndagweta no ũngĩtonya thĩinĩ nĩ ũkũkora maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa njano na he hĩndĩ tugaga atĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ gĩtiandĩkagwo kana gĩtiandĩkagwo no nĩ tuge atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩa ndiganĩro gĩokaga gĩatigagwo thĩinĩ wa kũgerera ng'ano na kũgerera kĩrĩra gĩa kũheanwo na kanua na tondũ tũtiacanaga rĩ tũrĩa tũracana ũmũthĩ rĩ gĩekĩragwo ihengere-inĩ cia ngoro na nĩ kĩiganagĩra. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kĩiganĩre atĩrĩrĩ gũtiarĩ matũhũhũ. Ũmũthĩ tũthomete matũhũhũ tondũ nĩrĩngana hĩndĩ ĩrĩa twathomaga rĩ nĩ twathomaga subject nyingĩ mũno no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ subject cigana hihi niĩ cindeithagia nĩ nini mũno. Mathabu hihi nĩ mandeithagia. Au photosynthesis gũteithagia na kĩ? Hatirĩ ũndũ ĩndeithagia na mathabu ma algebra algebra hatirĩ ũndũ ĩndĩ mandeithagia tondũ mathabu marĩa mandeithĩtie rĩ no maya ma kuonganĩrĩria na kũrutithania na kũhũra maita. Na history nĩ gũteithĩtie mũno big time. History umenye nĩ rũgendo rwa mũndũ. Ĩndĩ history ĩrĩa twathomithirio rĩ ya Vasco da Gama na Christopher Columbus ati discovered America. No tarĩu history ya history itũ rĩ tondũ nĩ ngeretie kwenjera hanini history itũ rĩ na history ti story. Tarĩu karũ mũgaga live history ya mũndũ tũkarũta rũgano rũu ti rũgano nĩ rũgendo. Nĩ rũgendo ti rũgano nĩ rũgendo. Nĩ rũgendo rũgendo rwa marĩa ũgereire nĩguo. Tarĩu ndĩraririkana mũthenya wa Juma twa rũru tũrorete ona ho ngwenda gũka gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkuo Juma. Nĩ ndaririkana tondũ nĩ wari ũhoro wa history nĩ atĩrĩrĩ history itũ nĩ kwandĩkĩrwo twandĩkagĩrwo no tũtirĩ twathĩgĩrĩria gũthiĩ kwĩyandĩkĩra history nĩkĩ. Tarĩu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya atĩ Kĩmathi
ahereirwo ruhiu rwa guthie mutitu haha Kiamba Kimathi wa Ciuri nĩ Koinange Kimathi wa Ciuri aheirwo ruhiu rwa guthie githaka nĩ mutumia wa Koinange wa gatatu kiu ndũngĩmenya haya nĩ ũĩ atĩ bara ya mau yathugundĩirwo gwa Koinange nĩkuo kwagayagwo we ũgũthiĩ ĩgĩcoka gũka Nairobi tarĩu tũĩ bara mũno ĩtũkĩrwo bara yarĩ mũtitũ na ngurunga-inĩ no ũngĩcoka thĩinĩ wa history ya Mũgĩkũyũ ĩrakuonia mau yarĩ Nairobi na haha Kiamba kũu nĩkuo yathugundĩirwo ĩno ĩngĩ yarĩ mĩtambĩro ndiĩ kana nĩ ũĩ atĩ ũmũthĩ ũguo tũhana nĩ tondũ wa bara ĩrĩa yarũithirio maithe maitũ tarĩu nĩ tũikaraga haha na tũkera andũ aitũ cokai ũndũire-inĩ witũ nĩ mũgũthira mwagwĩka ũũ na tũkamenereria hihi mũndũ ũreganĩte na kĩ na ũndũire no ũngĩthikĩrĩria harĩa maithe maitũ magereire rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩorota na kara nĩ ũndũ wa kĩ nĩ wĩ nĩ tũherithĩtio nĩ Ngai mũno ta Agĩkũyũ nĩ ciana iria ciaciarirwo gatagatĩ wa 1952 na 1959 ciana twaciarirwo nĩ andũ metagwo Warũrũngana na andũ ana gũkũ rũgũrũ Rũirũngingo na andũ metagwo Turũkana andũ acio nĩ matũciarĩra ciana na atumia aitũ rĩ maitũ rĩ tondũ maciara ciana icio rĩ matinaciciara nĩ kwenda maciciara tondũ rĩrĩ athuri nĩ matwarirwo mathamirio muthuri athamio rĩ mutumia ndarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa angĩruta kĩndũ gĩa kũrĩa mutumia ndarĩ na mũndũ wa kũgana nake rwaru koguo rĩ ekorire atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa hihi angĩona hakuhĩ rĩ nĩ atũroka na manyitĩte itimũ magetwo Kamatimũ arĩa marĩhagia magoti nĩ ametagwo Ngati nĩ aya thigari ici ciũkire cia magũrũ matungu kuma kũndũ na kũndũ na andũ aya rĩ ũmenye nĩo maheanaga rũtha atĩ rĩu umai icagi-inĩ thiĩ mĩgũnda mũkarĩme na ũmenye nĩ gwĩkĩrĩtwo mũkana wa mahinda mathaa marĩa ũngĩtonya mũciĩ igĩkinya thaa 11 nĩyo ĩtagwo curfew na Gĩthũngũ curfew mũndũ acoke airĩtu kaingĩ nĩo mathiaga macoke mũciĩ koguo rĩ kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ mũno ĩkĩrĩtwo kana mĩgĩko mĩingĩ mũno andũ arĩa no maheanaga rũtha koguo angĩkorwo he kĩndũ hihi mũtumia angĩenda no aheirwo nĩ andũ aya tondũ nĩo mena thegethe ciringi na niwe wĩna hinya niwe na authority atĩ ũngĩenda gũthiĩ handũ no ngĩkwĩra koguo andũ acio ũmenye no macokire gũka na mũtugo warĩ mũru mũno gwĩtagwo wa gũtheca itimũ nĩguo ũkĩũria atĩrĩrĩ koguo Agĩkũyũ nao mahanaga o Ũkabi ithuĩ tũtiahanaga Ũkabi gũtheca itimũ nja itimũ rĩrathecirwo nĩ andũ metagwo makanga makanga nĩ thigari cia cibu tondũ mũndũ ũrĩa rĩ ũmenye nĩ acio Ngati Kamatimũ na kũu no kũrĩ na kĩ nginya kũmerera othe marĩ rungu rwa cibu andũ aya rĩ nĩ mathiĩ mũciĩ nĩ kana gũkĩrĩ na athuri no ciana ciĩkuo na atumia koguo nĩ maramenya atĩrĩrĩ githĩ gathuri gako gatirathire gatirĩ kuo na mutumia wake rĩ ndakĩrĩ kĩrorerwa koguo rĩ ena rembembanu rembemba-inĩ na Agĩkũyũ kuga maitho ti ndame atĩ kũruta wekĩre mondo koguo nĩ arona no kĩona rĩ ona niĩ ndĩrona na mwatĩ wa mwana kũgĩthĩ ndũkĩonagwo nĩ andũ koguo ũkamenya gũkũ nĩ kũ ndĩreka atĩa nĩguo ratonya kũ ndĩrathiĩ hwaĩ-inĩ haya rĩu makanga rĩ nĩgetha atonye rĩ to nginya gĩthecithiti nĩgetha ũngĩ oka amenye kwĩna kĩmaramari nyũmba athiĩ agacarie kũndũ gwa gwĩka atĩa athiĩ kũndũ gwa kũhanda rĩngĩ gũtiathecaga itimũ ti mũtugo witũ ũcio ti mũtugo witũ haya tũrĩ o hau rĩ no nyuma rũgendo-inĩ nĩgetha ũtwĩre ũhoro wa Juma rĩ mũrathi wa Chege Mũithĩrandũ aranjĩra atĩrĩrĩ geithia mũngari ũcio no mwĩre history nĩ kuga his story atĩ nĩ rũgano rwake haya Irũngũ wa Kĩrere mũmbũi wa mbarĩ ya Ndumbu mbarĩ ya Ndumbu na nĩ mũihwa wakwa aranjĩra tera mũrũgu atũhe kĩrĩra gĩa itonya
kia ngoima ya itonya kaigure wa mathenge no akure ihwagi na Juma kwina mwaki ihwagi na niguo ngakorwo kuria karatina aranjira ngugeithie muno na kanjire mitambo-ini ngagitheka muno na nyugithio ni athuri ingi muno nginya gikundi kingi gitukoragwo nakio gitagwo urumwe wa ikumbi ni chairman wakio treasurer wakwa witagwo Kinyua wa Gitau Muithiegeni wa mbari ya Nyaga na ni warika ria Mwangi ni vice chair 1 wa Mwaki wa Gatongora mutambo-ini na mundu ugwitwo Gitonga wa Rogoyo Munjiro wa mbari ya Maingi vice chairman 2 Mwaki wa Gatongora ona kiario mitambo-ini ni warika ria Maina Ndungu wa Kamau kana Tosh kana Mwithaga wa mbari ya Gacau ona ke mitambo-ini na andu angi aingi muno gutomba tutikana na ngeithi tondu na ngeithi nyingi muno nginya kuma UK ndumitwo ni arata tatwire atiriri no watu horo wa history tutanagira horo wa mburi ya ngoima ya itonya watu history na yothe tondu Juma ni kimuhaririirie no gitwira kira muhaririirie Juma ri uririkane rucio kwina utana munene muno mwaki-ini wa Katasi na atonyi othe nete ona wewe wimwite atonyi mekuria othe ona wewe wimwite na atonyi ni marabatara gutungana niguo tuikare thi wa mbere atonyi ri gutiri mundu uthomaga ibuku rio ungi niguo o mundu athomaga riake niguo na akauga giki ndiraria ri nikio kiruite muno gukiriirie ingi ciothe yes riu koguo uhoro ucio wa ngwataniro ya atonyi gutungana ni njega muno na umenye atiriri tutietwo na ngomi imwe koguo no tuheo topic kana twiro mukwaririria kina no tukiaragiriria kina nginya ugurani ri ciugo uhuthagira ciaku niguo tondu wa kuria umite tondu wa karugendo karia ugereire tondu kuria aria magutonyaga andu uge ona muthuri gwetagwo Muthiora Mutonyi uheana akirira muno kigi ugurani tucemanagia kuria mwaki-ini wa Kagira mathingira tutongoretio ni chairman ugwitwo Mugwe wa Njohi ageithike muno riu ri muthenya wa rucio ni athuri a Maina na Mwangi othe metitwo Katasi haria Ruiru ungioneka ugoka tatwire ni kimwe nakio Juma Juma tondu no watwire horo wa history nginya Kimathi kuna negeirwo ruhiu wa Njura ani ukundu meire kanyamu kau Juma ri twina kindu gitagwo tugo is to see guthie ni kuona ni tugathie kundu gwitagwo Githunguri kia Wairera ni kurarihwo ciringi 3000 ni wega kuria ni wa mundu ngitikira ungenda guka andu makaumania haria Kencom haria Nairobi gatagati marurungane marorete o kuria Githunguri kuria kwarathitwo ni Chege wa Kibiru Chege wa Kibiru ugite atiriri hindi ria thingira ugakwo Githunguri kia Wairera ri no rio ruriri rwa Gikuyu rukambiria gucokia ngoga ya ruo nikio na post na yandikitwo ati to go is to see make a date with history mweri 27 September 2025 ni mutu aruru Gemina Ndohio ati it's like you were there when it happened experience that special joy of running through our cultural and historical heritage tours na akandiko hera kahika ke akandikitwo Chief Koinange Kiamba January 1920 kai Kiamba ekagirwo wai Kiamba riu ni ura wandikite andikire uguo na hando na handikitwo atiriri urathi wa Chege wa Kibiru Githunguri kia Wairera Rally Massacre Memorial Site prolonged visit to the home of late senior Chief Koinange with in-depth kirira from some of those who experienced first-hand both the political and guerrilla warfare for land and freedom as it was conducted from Kiamba House. Simple traditional cuisine at site of Kiamba Parliament. Kakule Kiamba Parliament. No kerwa tiriri book are to avoid disappointment. Makandika pay bill. Tathoma pay bill. 247 ni pay bill. Account makandika 711 Ati pay bill ni 247 account ni 711 515 na amount ni 3,000 per head. Ati hena travel details arrangement will be provided nearer to date of tour. Na hakero in case of any queries you may call 0786 750 455 kana 0711 900 244. Letwa rekumau Gemi na Ndohio. Rekuma Gemi na Ndohio. Riu koguo tugathie kuona ki ni maundu macio mothe matari maundu macio matari fata wa kumona ni urathi wa Chege wa Kibiru ri hena fata wa kumenya atiriri niki giatumire gwakwo Githunguri
College Githunguri Teachers College Githunguri Teachers College ri yakirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Bio wa Koinange no tiyo wakire ũguo tondũ nĩ marika manyitithanirio magĩthiĩ gwaka college ĩyo nĩguo nake Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa okire ri Kenyatta niwe wacokire kuoya Bio rĩrĩa athire rũraya Kenyatta niwe watigirwo arĩ principal thĩinĩ wake wa thukuru ĩyo rĩu ũngĩthiĩ Githunguri Teachers College ri nĩ ũgũthiĩ wone harĩa rumu ĩrĩa Kenyatta akoragwo na ĩrĩa Bio aikaraga tondũ nĩcio cihũthagĩrwo nĩ Dio aya nĩcio Dio ahũthagĩra ĩni okay kũu kũrĩa arĩ na kũu no kuo gũitanagĩrwo na kũraitwo mau ĩrĩa yoraganire kũrĩa gwĩtagwo Rari nĩkĩo ciranyitana tondũ nĩko kũrire na kĩndũ gĩtagwo Muito wa Rari na Muito wa Rari ri ũroka tondũ rĩrĩ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩirio andũ aitũ mauma haha handũ ha gwĩtwo Tigoni na ngũciria korwo nĩ rwathiĩ Tigoni ri ũrũigua ng'ũndũ maguta kana kũndũ kũhana rũraya no nĩ Abirika Tigoni kwarĩ na family kana ti family no tũciĩtire rĩrĩ mbarĩ 10 ciikaraga kũu no menya mbarĩ cikĩrĩ na andũ aingĩ andũ acio othe matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Ruka wa Kahangara wanamũigua magĩkĩrwo Ruka nĩ ahotaga kwaria na athũngũ na agĩkũiguithio atĩrĩrĩ nĩ tũkũmũruta gũkũ tũmũtware kũrĩa Rari na kũrĩa Rari rĩ agĩkorwo ũrarĩ na ĩka 1.5 rĩ akorwo ũrarĩ na ĩka 2 rĩ ũrĩheagwo ĩka 1.5 twathiĩ kũrĩa ũkehererio nuthu rĩu andũ amwe nĩ metĩkĩrire arĩa angĩ nĩ maregire no noigua othe nĩ mathiĩ andũ amwe mangĩtĩkĩra ũndũ arĩa angĩ marege gũthiaga atĩa nĩ mbara yũkaga na njũkanĩrĩria ĩyo rĩ yatũmire gwathiĩ kũrĩa rĩ andũ amwe nĩ maheirwo ng'ũndũ nene gũkĩra arĩa angĩ na amwe makirakara na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ tũgĩthiaga na mbere tweheniri mbũrũ thayũ athuri na wenye tuko Githunguri atikana no mekũrĩ horo ũguo arĩa me Githunguri rĩ angĩkorwo nĩ magakuo nĩ ngui rĩ nĩ ngari rĩ au no makarĩha ngiri cigana ithatũ no angĩkorwo ndũgũkuo tondũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ oka na ngui yake rĩ ũcio ndakarĩha ciake no kĩndũ akarĩha nĩ atĩrĩrĩ ũmenye rũgendo ta rũu nĩ rũkoragwo na maũndũ maigana ũna harĩ ũhoro wa logistics na rĩrĩ andũ arĩa mũrakora rĩ nĩ thĩ mũraikara mũheo kĩrĩra na gĩtiheanagwo tũhũ kĩrĩra gĩtithũkagwo kuma Githunguri tũthiĩ kũrĩa Rari tũrakora andũ makanyuĩrĩire koguo nĩ mũkunanĩra njũng'wa mwĩkare thĩ mũheo ũhoro gatũrũ ka ndeto rĩ gagakorwo Kiambaa Parliament Kiambaa Parliament ĩha Kiambaa Parliament nĩ Kiambaa gwa Koinange mũciĩ na nyũmba ĩyo ĩho yakirwo 1920 wona ĩno ĩ poster-inĩ koguo nĩ ta museum koguo nĩ tũgathiĩ tuonio kũrĩa Koinange arĩ tuonio kũrĩa Kenyatta ikaraga tondũ Kenyatta ũmenye auma rũraya athire gũikara kũu na agĩaka itangi rĩ hau na nĩ aheirwo mũirĩtu ũmwe wa Koinange no mũirĩtu ũcio rĩ akuire akĩheo kana wona no nĩ atigire kana nĩguo mbarĩ ya Gĩcaga nĩo acio ona akĩrĩ oya mararĩ anini a Uhuru Jomo Gĩcaga acio rĩ acio nĩ na Nana Gĩcaga ũrũgamire KICC rũrĩra rũu nĩruo rumĩte harĩ mũtumia ũrĩa wakuire akĩgĩa kana tondũ kana nĩ kahonokire no mũtumia agĩkate akĩhurũka tondũ Koinange arĩ na atumia 6 koguo airĩtu arĩ na ingĩ rĩu rĩrĩa Jomo agĩthire kũrĩa gĩthurũki-inĩ akĩgĩire kairĩtu nĩ akĩonire kairĩtu kega arĩ tũu karĩa kĩgwateire rĩ nginya kũrĩa wagĩtigirwo nĩ atĩ no kana kau gekire atĩa na ciana icio cirĩ okuo na ithiĩte wega mũno koguo rĩ nĩ atĩrĩrĩ tũkũrĩtie ũhoro wa kwandĩkĩrwo history yaku history nĩgetha ndũkanandĩkĩrwo rĩ ndũgĩthiĩ wĩyandĩkire ndũthiĩ ũthikĩrĩrie tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ atĩ Koinange nĩ ahotire gũthiĩ rũraya ndirikana kwarĩ 1931 na mathiĩtire na mũndũ wĩtagwo Riki na Koinange athiaga gũtwara mateta tondũ nĩ atunyĩtwo gĩthaka gĩake kĩa ĩka 2,000 agũrĩte kũrĩ Ndũrũbũ tondũ ririkane Ndũrũbũ nĩcio ciarĩ Kiambu nĩguo na Kiambu rĩ andũ aingĩ mũno nĩ kweheria meheretie Ndũrũbũ no kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kiambu Ndũrũbũ tondũ nĩ maciciarire na mbũri iria ingĩ igĩtuĩka kĩrĩa igĩtuĩka o Agĩkũyũ na nĩkĩo ũiguaga marĩtwa ta Njũgũna Kĩroe marĩtwa ma Ndũrũbũ no tũmoya tarĩ o marĩtwa maitũ nĩkwenda kuga atĩrĩrĩ Koinange mathiĩ rũraya na mũndũ ũgwĩtwo Riki rĩ Riki nĩwe akugagwo nĩkĩ to arĩ mũtabuti
na Koinange ndari muthomu Koinange aciaritwo 1868 1868 no nĩ mathiĩ Rũraya tondũ nĩ mũthuri warĩ na kĩ na ũgĩ mũingĩ mũno to ũrĩa witũ rĩu athiĩ Rũraya rĩ Riki nĩ amũkinyĩrire mũno me meri-inĩ amwĩre nĩkĩ arenda gũthiĩ gwĩka atĩa gũtwara kũrĩa mathiĩ kũrĩa Rũraya rĩ Koinange nĩetĩkĩririo athiĩ parliament ya kĩrĩa ya Britain akarie athiĩ kwaria oigire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũtĩĩte mũthamaki mũno witũ wĩtagwo King George na gũtirĩ ũndũ tũtangĩmwĩkĩra Katwamba tũrũgamĩra gwĩ King George nĩ tũracoka thutha ndagĩka ĩmwe Mawega Company Limited nĩo makũreheire tabarĩra ĩno njega ũũ na no wega kũririkanaga atĩ tũrakũrehera tabarĩra njega ĩno tondũ tugaga ona ũngĩthoma haha kando wa gĩcicio gĩakwa mwena ũyũ nĩ atĩ future nĩ home ona ũngĩkorwo thũkũmaga kũ kana kũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũinũka kũndũ gũtarĩ gwake mũndũ o wothe akenagĩra akĩinũka gwake akome gwake okĩrĩre gwake anyuĩre cai gwake arĩre ranji gwake na acoke ona inũka akome atarĩ na wasiwasi gũtarĩ mũndũ ũragũtha ngĩti gwake o tiga mũndũ wa kũrehe maratathi ma gũkua takataka no wende kĩndũ ta kĩu ũgũkĩona kũ kwa Mawega Company Limited ithuĩ tũkwĩraga atĩ turning tenants into landlords nĩ tũcenjagia akombori magatuĩka akomborithania Matu twina project itagwo Greenland ndagĩka ithano tu kuma Matu town ũrĩa ũreka nĩgetha wĩgĩre buroti ĩno ya kũrĩa Matu tũrakwenderia cash ciringi 280 ĩyo nĩ 50 by 100 na kwĩna nginya 40 by 80 no 50 by 100 tũrakũnengera na ciringi 280 wagũra cash no arĩha kahora tondũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana ũkũrĩha ciringi 330 nĩ hagĩa na additional ya ciringi 50 nĩ ũndũ wa gũgĩikaria na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ya thimũ 0798 555 444 na no yo ĩno ĩ haha 0798 555 444 na nĩ kũrĩ 0724 99 99 95 0724 99 99 55 hora thimũ ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ũkũheo ũhoro wĩgiĩ Mawega Company Limited ũririkane gũthiĩ kuona ng'ũndũ nĩ o mũthenya Monday to Saturday kuma mũthenya wa mwanjio nginya mũtua rũru nĩguo tũtwaraga andũ mathiĩ makone ng'ũndũ na arĩa me TikTok kwatuĩka matap nĩgetha ĩtige kũhang nĩgetha andũ othe makinyĩrwo wega nĩ ũhoro ũyũ ũririkane gũthiĩ ũndũ ta nganja ũngĩhũra namba ĩyo ũgũtũmĩrwo nginya gaturumithio kana nĩyo ĩtagwo pini kana ũtũmĩrwo scan code nĩgetha ũskani wone ũhoro wa ng'ũndũ ici nĩ tũcoke gwĩ King George Koinange ndoĩ kwaria gĩthũngũ no nĩetĩkĩrio athiĩ parliament ya Rũraya akarie na Gĩkũyũ haya no ena mũtabuti wake Riki na Riki nĩageretie kũmũria nĩ aterenda gũthiĩ no ndamwĩrire athire akiuga atĩrĩrĩ mũthamaki witũ wĩtagwo King George nĩ tũkwendete mũno na gũtirĩ kĩndũ tũtangĩgwĩkĩra ithuĩ tondũ Kenya ũmenya yarĩ koloni Kenya ona ũmũthĩ East African Protectorate ona ũmũthĩ tũrĩ o koloni no rangi tũtarĩ na ũrĩa mwerũ mathata itũ thĩtio makoragwo nayo na ithuĩ ũmenya tũrĩ tũthũngũ tũirũ nĩkĩo twĩkoraga tũtirahota gwĩka Ũgĩkũyũ rĩu nĩ akiugire atĩrĩrĩ ona tũkwendete ũguo nĩ tũrĩ maitũ no maitũ witũ etagwo Gĩthaka na kaba baba ũcio witũ mũthamaki akue maitũ atigwo arĩ muoyo mũthuri ũcio nĩ ateuga atĩ kaba mamũũrage no matikoe ng'ũndũ ciake no Gĩthaka gĩake ĩka 2,000 ĩke atĩa na Gĩthaka kĩu nĩ acokire gũcokeria rĩu rĩ history ĩyo rĩ tũtirĩ nĩyo tũgathiĩ kũheo tondũ Koinange ciana ciake irĩ o kuo rĩu arĩ na atumia igana 6 nĩ kuga atĩrĩrĩ ndio na Mwaũra to wa family ĩyo nĩ kuga Mwaũra wĩtagwo Jeff Koinange nĩ wĩtagwo Jeff Mwaũra Koinange ũrĩa mũthuri Koinange nĩ gukawe nĩ ithe wa ithe koguo mũciĩ ũcio warĩ na ihĩ nyingĩ mũno na ũririkane nginya ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo wĩhũge ũmenye wĩhũge warehirwo nĩ tondũ cibũ ũgwĩtwo etagwo ta cibũ woragirwo Waruhio ũrĩa wathikio inamanĩte ndainamanĩte nĩ hinga wainamanirio no iaki wa hinga wainamanĩtio Waruhio rĩ athikirwo ona nginya gavana Evelyn Bari
ari thini wa o wandikire ile state of emergency 1953 Sir Evelyn Barin ucio ari ginya mathiko-ini make na waruhiu ni watuma kugia emergency na ni tondu family ya Koinange ni iranyitithanio na gikuo kiao he mwanake umwe uria wagira micinga Nairobi agitwaraga na ku na muru wa nyina matuka mucinga umwe uria warathire waruhiu ri ware micinga ware yakuagwo niwe koguo family yo ri ni thini wa bara ya wihuge ri na wiathi witu ri ni marutite wira munene muno na riu kirira giki ri utaheo ndwimenya na kirira giki kiranyitithania riri kiranyitithania andu aria merari uririkane hindi ino andu maraheo migunda kuria rariri ni macibo mararuta wira ucio acibo Jojo acibo Ruka na riu waruhiu no waruhiu ndari thini wa undu ucio tondu waruhiu mukira uria na macibo maya ri matiari mwena wa andu na nikio hindi iria mundu ugwitwo Ruka ekuragwo atinangirio uguo tucere na nginya kiria nginya muthigi ugikirwo kanua haya nimeguruta nginya njurima ndakwira andu matire itheru waigua bara ria rogo ni maithe maitu ndari itheru tondu andu ani manyuite muma na muma wanyuagirwo ku wanyuagirwo parliament no muma uria ungi naguo wanyuagirwo githunguri tondu githunguri Teachers College ri umenye yambiriria ri ni tondu gwatuikire gutithia guthomithanio kirira kia muthungu ri gwatukire guthomithanagio kirira kia ki kia mau kia bara na riria gwakinyire hau ri Koinange mena Kenyatta ri makiuga atiriri riu no tuthomithirie arutani itu aguthomithia thukuru citu cia ki cia Karenga cia independent riu umenyane kuri kuria gwakomagwo na iritu gwetagwo kiriri kiriri kiu giakorwo gikirite oguo ri niko muma waheanagirwo na mwikoyo wanyua muma ri agatumia gaitumia ona kiria njogu igana thigiriri koguo nikio onaga ati ona muthungu ena njirungi mutore wigana hindi gukire no yo anyithete ruhiu ni akuingatana nake matiare na itheru oguo andu ni magathoma uhoro ucio oguo ri na njira ku no ageithio muno ni mutumia murata wakwa muno etagwo wa Karonji JC Karonji ndakugeithia muno hari ori na ndikuria wathire mami undaketie geithika ti mwana witu na mundu wetagwo Ndung'u wa Mbuye Rwai na andu angi aingi thie na mbere riu ri na njira ku ni atiriri kirira kiu ni kiingi muno ati nginya andu itu magitwo kuria umenye matiraitwo ati tondu mundu ni ahitie ni undu waki mundu uria uragutwara ugaitwo na andu maitagirwo githungurire tondu ko gwaciragirwo ri muthigari uria wakurehire akunyitire agikurehe ri niwe warutaga uira ni ukuona kihoto kihoto ndungiona aikoni ni ndakunyitana ni ngaruta uira ri no muhaka weke atia no muhaka witwo niguo na riu umenye taru kuria rarire andu ingira maitirwo ri matitagwo ati tondu mundu ni ehitie kana ororagire mundu no ni riri we niwe turigainie gwaku we niwe murigania niwe neighbor yako na ni ndionaga wi mundu mwega nyona muhana ogiko kana gakunyararira githithi kana mawiko ara ni omanyuire muma na muma yari thiri nene muno muma yari ona tatiga ni ukaigwo getwo urogi muma ni urogi tondu muma ni riri ona ndikwenda utaririe muma neki ni wikane naguo ungikau mukono we nina ni wathira nikyo wetagwo ki ni tore wagirathi wa marima mugwanja takira kia marima mugwanja maria thiini wa mundu kuherio cia mundu ati andu marathie gwitwo gugacoka gugetwo andu kuma matura-ini moke mone mundu agitwo nikikurekwo githi ti guconorithio nigetha monio atiriri kaundu kau mureka ri ni mukweherera koguo andu meciragia ati andu mari iguoya kana twekorire haha ati tondu gikuo ni kiendete kuhana uguo no bara iria mugikuyu atungirio ri ndingiamurekire aikare mugikuyu na nikio turi na wira munene muno umuthi wa kugeria gucokia andu itu aria uguo rugati rucio kirira ni kirathi kuheanwo gutiri undu munene ta ucio na andu marikanete wayathi nduru waheanwo wayathi wari wa ithaka na
na wiyathiri wiyathi wa kuhota guthii wa kwiyatha ririkane ndungiathire handu tena kindu getagwo Facebook utena Facebook ndungiathire ki na Facebook yaheagwo Gikuyu Embu na Meru Facebook yari ya Gikuyu Embu na Meru he maitu wanjiriria atiriri maitu biu to ni mutumia wa mukuru anjirire hindi muthite kurora muthuri wake o Rift Valley hindi ya bara na ndirakwira ndangithie kilomita nyingi atoritio kana we na Facebook na Facebook ni iganete we Mugikuyu uragwo akorwo nduri nayo tondu Facebook ni ugaga ati we ni urihite ni urihaga igoti uguo kuigwo kaheto kana keheri kana gathendemo kuma tene tuturite tuigitwo handu kando Mugikuyu ni wacaragia wabataraga wiyathi ti nduriri Mugikuyu na Muembu na Mumiru ni wabataraga wiyathi ni undu wake tariu ukona githi ndikuma hano na no ndithie bagathi mweng'ang'ia ni ngiabatara guthie ikiro 3 kana 2 ndutite Facebook tona twikaga hara ungiingira muingi boda-ini kana ugithie gwe kundu thia kana ugithie na gukuramu kana nyumba ici nene kana nyumba ici nene cia kuhaicanirira ri ugitonya hara ni wiragwo nengera tuonie reke bande ekora nguga nyumba ciake cia mwaico cia kwaicanirira one ugitonya ni witagio ki kibandi ni wiyathi ucio ri Mugikuyu ni ubataraga na riu githaka no kigongona ri hau ni hitho ito yari tareke unjire atiri ndathoma andu me haha unjire kana twanengerirwo kigongona kana umuthi twina kigongona kana tutiri ndamukira ngithi cia Irene Muthoni aranjire mitambo-ini Mukaru Frederick nayo ndakuona Kaiguri Kigotho nayo ndakuona ukijira YouTube Fukuma Roasters James Steven Chege nayo ndakuona Mia Baba Mwangi geithania muno na ningugira mboga Mia Baba Mwangi ugetherie Mwangi na ugetherie nyina wao Maureen Jerry asante sana Peter Muigai Mojiro Mwangi Kariugi anaenda kuona Tash Degwa Moses Minai Minai ni Mudavadi no we Mudavadi muirimu uyu ni vice chair 1 wa kiama Kenya yothe ni munini wa Gathuma andu wa Gaithuma ne githika muno Mudavadi asante sana chair ni gukoi mitambo-ini Jose Rwathe na wenda kuona Edwin Kenyajui naenda kuona Kenyua wa Gitau akanjira giki kirira kia umuthi ndamenya maundu itoi kuma jiaro na githunguri ni kuo jiareirwo mungari tuhende to ciothe ona tuhe ciothe ona ndigukuria horo wigie mburi itonya tuhe horo wa githunguri chairman wakwa ahitukitie tondu ucio riwe chairman wakwa ekuhitukia chairman ni akwenda gugitahia muno no ni atiriri muthenya wa mutuaru ndoke tuthie Saturday mutuaru Saturday wambe menya atiriri turathio tha cigana umenye ni ndirathoma ne kuma rucini tha 2 nire tukuma Nairobi taru chairman ri Mudavadi ri o toguo ni ndirathoma ni ibuku riakwa ni ria guthoma ni ria kwandikira no ndiagite kanini gakwiyandikira ndio gakwiyandikira ni kariko uheo kirira kuma hari ene kio gitari kia nginyanirio gitari gicambicure nigetha uthie kone kira githunguri wone guku ni kwandu maitagirwo tigadira rutire ibuku ria mugathe mukora ni ngikongerera chapter iyo no ni giongerera tugwika tondu di publish eteri one riu ndukiongerera no nyongerere to publish ati githunguri ni uguthii wone kuko igwitanagirwo na ni uguthii wone nginya micinga ire yathondekwo tondu imwe ri okuo na ucoke twirwo kana thingira no wakirwo no umenye Koinange agiaka thingira uyu ri na marika magiaka ri mageragia gukinyithia urathi wa mugo wa kibiru na mugo no wecenge wa kibiru na umenye no guthingiria twathingiriirie tondu ona korwo college ni yakirwo ri na Kenyatta kuri ikaraga kwari nginya na kindu getagwo Kabangwe ega save karia kaigitwo kiria niguo no ria gacokire kuhingurwo thutha mutheriri gatige kionekire kuo na umenye ku ni kuo kwarutagwo arutani aguthi guthomithia thukuru cia andu magwitwo Karinga Karinga ni independent school so ruririkane hindi iria muthungu aigire ati mutigacoke kurutana kirira kianyu
agikuo ni ciana ciao marutire thukuru niguo manorero thukuru ciothe citiakire cia muthungu ciari cia miceni andu othe marutire ciana thukuru na magitiga guthie kanitha hindi ukwari kindu 1930 kana 29 macirutari Kenyatta ni acukiri agitwo akiurio atiriri Kenyatta ni ahetwo gitio muno no ni undu wa guthoma to Kenyatta ni athomete akiurio atiriri ugutwira ati uhoro wa kirira giki haya na kirira giki kieru na hari kirira giki kianyu na ithu to ni ithuĩ ene kirira ri ndu ri muthungu ni aukire na akienjera mukwenda atia Kenyatta amerire atiriri undu uria mwega ri ni witikirie ngano na thawani ikuranire reke mugikuyu arutwo giki kianyu acoke etikirie ona giki kingi kiao athii na mbere no ni uwi riu kuringana uria kuhanaga hindi iyo ri gutingiitikiririo muthomage giki kianyu tondu kirendo githie o kahora gigitagwo ithiro ni hindi mweri uranyititwo mugwate ni riua ndi kana uranyititwo ni riua kana uranyititwo ni thi ni ndironire ni riua uguo niguo kirira gitu giathire kinyititwo migwate o kahora riu umuthi uyu andu aigana moragia atiriri tondu urati uhoro wa gikuyu ri mwana wako akandikwo kuna gikuyu no ukariganirwo atiriri ndakwira kaba mwana waku akaga kwandikwo no agatura gutura ni atia uturo wa tene na tene wa mugikuyu niwe umuthi no aciara thoguo cio aciara nake agaguciara ri nake agaciarwo ucio niguo uturo wa tene na tene ucio niguo muoyo wa tene na tene na muoyo wa tene na tene ri ndungioneka agikorwo tuguthoma kirira kia baba utari itu taru korwo muthuri ogwitwo Ngarama wa Karano ni okira ngimuri atiriri Ngai aregire kuraga shaitani niki ni ahotire kumuraga uhoro cio nyangetuheire no anjira shaitani ni guthondekwo athondekirwo tondu nigetha riri nigetha tuyuragia atiriri tondu tuthomithagio kirira giki kweri na makirira giki ni kiama heni tondu wa riri ni tondu korwo ni Ngai ri na kuna shaitani ri ni ngiheria shaitani tondu riri niwe muhuthu mwana wakwa ri ndathie kumurutithia igongona riake ndimurage nigetha andu mahonoke na andu mahonokagio matingihonoka tondu umuthi waganu uria turi naguo ri githi ndirona Ngai ni atwamukite ni tondu na ithuĩ ri haria tugereire tutingihota guikara mutaratara-ini wa mundu uri thiini wa uiguithanio na Ngai tondu angikorwo ona tigane Trump urahorerire ri ni andu muturiro wa ndogo nio mangiatwatha guku tungiathwo muno nio tungiathwo ni andu agiathu tondu andu ani merirwo atiri ino nio njira iria huthu na andu acio ni moyagwo na njira huthu muno niki wa mbere mundu murume agihikio uri ungi ri hatire murigo wa ciana ni maundu maingi muno hatire handu mariranaga atiriri wethie undugire wethie uhurire nguo orono wao umuthi ni werwo cio ni nie andu acio maundu mao ni mahuthu muno tondu taru ria twanyitana muthuri na mutumia ri tugaga mundu ni ariki wira uria agirwo kwa kiruta ari ndurenda kuria haya ndenda wambe umerie mata nigetha nake Cege wa Mwangi wa Kibiru amenye ni ndakimuona guku Kamau Gacunga thai watonyi kurwagira ni kirira kiro gia rugwata Evans Njuguna kana Anko thayo tog no geithiria muthuri ti murugu akimari na ni thayo ni ngatho muno okay ni ngatho tuthiete na mbere wega muno na tucoka tutengere kurora maundu megie Mawega Company Limited no tutanarora Jiminya ranjira mitambo-ini iki ni gikundi ndongoragia gitagwo urumwe wa ikumbi na nitukoretwo na ngoi macigano na nitwigwita mundu nginyonera Ngindi Mucemi Brown amugeithie gitunguru arogeithika muno tondu iga gitunguru no mukarangire ageithike muno kinywa gitau Cege KDF Misuki Engineer Kamau gitonga wa Rugoyo Makumi King'ara wa Makumi Kuria mundu witagwo Muhia Burwa Gathenga mundu witagwo Kaido Michael Kaido
Michael Thiongo, Mukundi Transporters nĩ ngatho mũno, Mũnyui, Mũturi Bio, ageithĩke mũno kwa John wa family icio cia Bio, ageithĩke mũno Mũturi Bio no wakũrĩa no wakenaha, Ngũgĩ wa Car Wash mena Kamunya wao, Njoroge, Musera na Peter Mũturi, nĩ ingĩ mũno General Gĩcũrũ, Thũita Mwĩthaga, Thuku wa Njoroge, Tosh Mwĩthaga, Busy Engineer Mũngai, Jimmy, Njũgũna wa Mwangi, Solomon Mwaura na Mũthee wa hau Car Wash ona kĩageithĩke mũno tucemanagia harĩa The Mark na hau thutha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no wega gũkũririkania atĩ Mawega Company Limited nĩo makũreheire tabarĩra njega gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩmĩona o tiga thĩinĩ wa Mawega Company Limited. Mawega Company Limited marakwĩra atĩ mena broti kũndũ gũtiganĩte ta kũrĩa Kantafu Mara twĩna project yetagwo Highway Garden 2 kũrĩa tũrakwenderia 50 by 100 cash ciringi 800 warĩha kahora installment ya mwaka ũmwe na mwĩrĩragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana ciringi 850. Ũririkane ngwĩrire head office nĩ thĩinĩ wa Max Plaza 3rd floor ing'ethanĩire na Kasarani Forth Station na website itũ nĩ www ũguo nĩ kuga World Wide Web www.mawega.co.ke. Namba ya WhatsApp ni 0798 555 na nitũrĩ na begi ya 0724 999955. Koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ wega ũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩkwenderia ng'ũndũ ciĩ kũndũ gũtiganĩte. No ririkana nginya kũrĩa Gĩtengera twĩna ng'ũndũ, Eastern Bypass twĩna ng'ũndũ, Kenyatta Road twĩna ng'ũndũ, twĩna ng'ũndũ kũndũ gũtiganĩte. Tũgĩcokereria he Mũrũgu wa Kĩmari, ibuku rĩrĩ rĩtagwo Wĩrute Gũthoma rĩa Fred Kago, ibuku rĩa kerĩ, mũgũri wa 20 handĩkĩtwo marĩtwa ma njũĩ. Bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ mwega mũno, ndwagaga maĩ kana irio kana gĩthaka. Ũngiuma Kabete werekeire Thĩka wahota kũringa njũĩ ici ci haha mũhuro. Tiga wĩigue njũĩ ũtoĩ. Nyongara, Nairobi, Gatara, Gĩtathuro, Karura, Rũĩ rwa Rwaka, Riara, Kĩũ, Kamĩtĩ, Ikũria, Mũkũyũ, Ngewa, Rũirũ, Gatamaiyũ, Komothai, Theta, Thĩrĩrĩka, Rwabũra, Ndarugũ, Gĩthobokoni na Karĩmĩnũ. Ningĩ ũngiuma Thĩka werekeire Nyĩrĩ ũkũringa Cania, Kĩmakia, Kĩama, Thĩka, Thamuru, Thũgĩ, Makindi, Kabukũ, Gacĩ, Mũtoho, Kariara, Ngumbo, Thabathaba, Iratĩ, Maragwa, Kayahwe, Kabukũ, Mũkũngai, Boyo, Mathioya ma, Yego, Gondo, Mathioya ma, Gatua Ciuma, Gathairũ, Ndurumo na Mũgono. Rũĩ rũrĩa rũramakia thĩinĩ wa Kĩambu nĩ Nyongara. Nyongara ĩkoragwo kũ? Nyongara ĩkoragwo kũ? Ũciria wĩ Nairobi gatagatĩ. No wĩ Nairobi. Ũngĩthiĩ mwena wa rĩrĩ Kilimani. He karũĩ keho gakoragwo karĩ seasonal. Ũrĩ Yaya. Aikũrũkaga ũguo. Kaũndĩrĩcia nĩko Nyongara. Kaũndĩrĩcia nĩko Nyongara. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Tukwenda gũkũmenya mũno nĩ kwendete twari ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa itonya no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa tũtingĩtĩkĩrio nĩ mwerekeri wakwa ũndwaraga kahenya wĩtagwo Wangari wa Rũkwaro anĩ kairĩtu kanini na gatirĩ nginya mũthuri na kandwaraga ihenya no tũragethera mũthee nĩ gekũgĩa mena Bishop Peter wa nyina wa Peter Adiria nĩ mwanĩki Marofa Mũmbũi tuned from Grogon with the minor kwenjwo thayo geithĩkai mũno athuri a kĩama na rũciũ tũcemanie Kataci thĩinĩ wa Otana na thĩinĩ wa Kĩrĩra ani mũciri David Daudi Gerera gũkũ o nĩ mũndũ areta Mwangi Maverick akanjĩra thayo tweiguire twagũrĩire cũcũ kĩndũ akĩra mami weka wega ũtanoria ũgekwo nĩ mũthua nĩ kuga atĩa rĩu nĩranyita kĩũria kĩu ndĩna kĩnyita Mwangi Maverick aroiga thayũ twagũrĩire cũcũ kĩndũ akĩra mami weka wega o torĩa ũgekwo nĩ mũthua nĩ kuga atĩa
riu nä kwä rorerwo atä rä rä na gacoka wagicuria geithike muno ekuria gatongora na ngatho muno gacoka wagitu githä ndwanjä wega rä u no mwä te maitå tondå nä mwarä maitå o å guo wanjä karä å niguo kwä ragwo rä onawe rä å gekuora o å guo githä må tianduga mwä na ciana ciaku moka mwandehera kä na onawe rä å kareherwo ro å guo nä kä rathimo ahe o nä kä rathimo aratambä rio nä gå tambä rio kä rathimo å horo å cio nä mwega rä u rä tigana na thabarä no må bangä te ya gå thiä gwa cibå koinange na gå thiä gä thå ngå ri kuona kana thingira nä wakirwo na gå thiä kå rä a rari macaka nä å ndå wa rari macaka tuone kå rä a itungati ciathikagwo na å menye mathikagwo kä mumungwa andå kä mumungwa nä hamwe andå marä ingä ni magathikwo må taro-inä å mwe rä u kå nä tå gagä thiaga tå gä temagä rwo tå kerwo nä kå ici nä cio indo imwe ciahå thagä rwo hä ndä ya mbara tondå kå rä a mbara yacacä te må no rä andå nä makoragwo moä kwä Nairobi kå rä gä thå ngå ri å ndå woguo andå maitagwo kä amba nakuo nä kuo mä coro yothe yakä rä a maå ndå mothe ma gå cora å horo wa mbara marä thä inä wa kå rä a gwätagwo kå rä a kä amba parliament tiga maå ndå maya mwä kaga mwä ngemi na ndå hiå rä nä maå ndå marä kå mangä mwä kaga må tä wa kerä thingiro nä amabatiä gwaka tå tingänyitana maina na Mwangi tå rute indo citå na andå arä a a Kiambu Trust magätaga Kiambu Trust Ruben Kenya Trust metaga Kenya Unity Kenya Unity nä amabatiä gwaka thingiro å yå tondå rathi å cio rä u nä wä ikarire na nä å cereirwo må no na mahinda no marathi ndäreciria rä rä thingiro na nä må coranä å coretwo handå kä ndå kä raihu må no na ndäreciria hihi no indo cirabatara gwĩka atä no mbũri irabatara kũingĩrio gĩcegũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagĩire ngucanio tondũ na wanaigua handũ hangĩ nĩho thingira wagĩrĩirwo no rĩu rĩ ũiguithanio athuri harĩa makaiguithanĩria mauge thingira nĩ tũgwoka na nĩguo ũyũ rĩ nĩ ũgakwo koguo hatirĩ nganja ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgekwo no kahinga no nĩ nyonaga ũhoro wa mundu gwitwo Chege wa Kibirũ akĩrĩ ũhoro wa thingira wa gĩthũngũri rĩ nĩ ma nĩ ari ũhoro wa thingira wa gĩthũngũri no menye thingira wa gĩthũngũri ũrendwo wakwo ũcokio tambio kũrĩ athuri othe magĩe thingira nĩgetha we gwaku rĩ wĩna thingira na ndũkone thingira atĩ nyũmba no nĩ atĩ mũthuri acokerio irata rĩake kana hinya ũrĩa warĩ na mũthuri ũcio nĩguo thingira tondũ no ũkorwo rĩngĩ ona harĩa ũikara ndũngĩhota gwaka thingira kana nyũmba ĩrĩa hihi wakĩte rĩ harĩa ũikaraga rĩ gathingira gaku no gakorirwo kũrĩa ngoroba igũrũ ka gauco kamwe kana karumu kamwe ka gwaku mũciĩ ũgete thingira no thingira ũrĩa mũgĩkũyũ arĩ naguo wa gĩthiũrũrĩ kana ũcio mũgo wa Kĩbirũ arathaga rĩ ũcio no wakwo mũhano o ũrĩa gwakĩrathĩtwo no naguo ũcokio gucio na gũkũ mĩciĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Chris Mũcũgia rĩ akoragwo harĩa Jacaranda ndageithĩka mũno na harĩa Jacaranda nĩho akoragwo na nĩ tũkiuma nake handũ hau na nĩ kũrĩ na njĩra kũgeithie mũno ndoka ndageithĩka tumana na mũtumia wake na mwana wake wĩ hau ũguo na maũndũ mothe magĩũka wega he mũthuri wĩtagwo Mũgacikũ etagwo Mwangi wa Mabũro no wakaratina nendagia ngoima aranjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka na akanjĩra athuri ake mabatara ngoima magĩre karatina aheana mbei njega mũno nĩ thece nĩ njega wenda thece wenda tarĩ thece rĩu ĩtarĩ thece nĩ ĩrĩa thece nĩ ĩrĩkũ njega kaba ĩrĩa thece ndũkũnyua ndawa ũrĩga gũthecwo ndawa nguga nĩ kũgĩrimwo no agathuri makamenyaga ciake ti munde ndawa mbere ya ũgĩ wa Nyakerũ rĩ Mũgĩkũyũ ndahakũraga ndũrũme ona ndũrũme ũtagĩbatiĩ kũhakũra igongona rĩa mũciĩ ndũrũme twahakũra thutha mũtheri ndũrũme nĩ Mũgĩkũyũ nĩ ahotaga kuga ĩno ngoima nĩ ameiga ĩgũthiĩ ĩrĩagĩre kũrĩa gĩcegũ na ndĩkoima ĩyo nĩ ameiga na tondũ nĩ twaria kiuria na yeheranĩrio na kĩrĩa na mĩatĩri ũmenya ndĩrĩ hĩndĩ karũgĩra na ndũrũme ndĩongaga mbũnyũtũ koguo hinya wayo rĩ ndũĩ hinya ndũĩ kana andũ marĩa mamenye kaũndũ gaka gakuga atĩ wĩhinge nĩ kuga atĩa ĩrĩa nĩ yahingwo ndĩronana na kĩ koguo hatirĩ handũ hinya wayo ũrorĩra mũthuri nake nĩ eragwo wĩhinge tondũ mũndũ eciragia na hinya ũcio
hĩndĩ ĩrĩa wona wathiĩ watua makamburu hinya waku nĩ kũra ũraga na tarĩu ũngĩkorwo nĩ tuge wĩikaro na nĩũrendwo ũkaheana ndũmĩrĩri ya mwanya ya bata mũno rĩ ũngĩthiĩ mũnyĩtwo makamburu mũndũ ambagia gũtondoira mbũgũ ikaga kuma tondũ hinya ũragĩteire hinya waku ti atĩ ndũĩ athuri merĩraga atĩrĩrĩ kana andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũthaha atĩ tondũ mũrenda mũkanguo rĩ igongona rĩrĩa mũrenda rĩo nake rĩ nĩ agũthahirie rĩtingĩgũthahia rĩngĩgũthahia angĩkorwo arĩ na igongona rĩngĩ araruta ũhoro ũcio no wakenia Samuel Ng'ang'a mũno kũrĩa Thĩka na ngathĩra kũgeithie mũno na tondũ nĩtwagweta cia ngoima rĩ ngoima yagĩrimwo kana yahakũrwo rĩ ngoima ĩyo nĩ ngoima tũkuga wa mbere rĩ gĩtũmi kĩayo kũgĩrimwo rĩ no tũgakũgĩrima nĩ tũkũhĩtia tuge kũhakũra nĩ kũhakũra tondũ gĩrima ti ũcio gĩrima nĩ ũcio wacera na njirũ na gaciko one gĩrima nĩ wa mĩhĩrĩga na ũkoragwo thĩinĩ wa matũ-inĩ kana iniũrũ-inĩ no kũhakũra rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo hinya wayo nĩ wahingĩria hinya wayo koguo nĩ kũnoria gĩthita tondũ makubu matiraruta wĩra koguo nĩ kahota kũruta rĩrĩ kũruta mũcingo ũrĩa ũrendwo wambate na igũrũ kwa mwene rĩ nĩ ũkahota kwambata wega na kanyama kau nĩiguane karĩ nginya cama karĩa karĩ kahumbĩkĩtwo wega nĩkĩ nĩ maguta kaigĩrwo rũtara-inĩ nĩ kaumaga wega mũno nĩ gatararĩkaga wega mũno watũma nginya rĩerirĩrie kũrĩa kanyama uma no kũndũmĩra kĩndũ ngarĩa kanyama ndarĩ kaguku watũma merie nginya mata ndacoka ndĩyũria atĩrĩrĩ na ndirĩ twarie cia magongona tondũ nĩ ũĩ ndĩ mũgongoni na wĩ mũgongoni na tũrĩa twanyua ithuĩ ngoima ya Mũgĩkũyũ ĩbatiĩ kũrathwo kana kũhihinywo na nongorio ngwĩre mbere ya Nyakĩrũ gũka rĩ Mũgĩkũyũ nĩ kũhinyahinyaga mbũri na gĩtũmi kĩa Mũgĩkũyũ ahihinye mbũri nĩ atĩrĩrĩ ndũkanarĩanĩrie mbũri na muoyo wayo koguo mbere ya ũmĩthecete ndũkanarĩanĩrie mbũri na muoyo wayo tondũ muoyo nĩ thakame tondũ nĩwona hĩndĩ ĩrĩa wamĩtheca ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thakame ĩrĩa rĩ yaita rĩ ũcio muoyo wayo no ũgũthiĩ no harĩ ũndũ ũtaneka nyamũ ĩyo wamĩtheca no ũrongorie tondũ no ũkĩhoe no njugie atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ndatũraga harĩa aumĩrĩire no ta Mũkabi nĩ twatigire kũhihinya mbũri no kũrĩ cihihinyagwo kũrĩ mahihinyaga mbũri na hatirĩ mahĩtia kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ rĩrĩ mbere ya mbũri ĩrĩa ĩthĩnjĩtwo ĩtararĩtio rĩ kana mbere ya ũmĩthecete kana ũmĩhihinyĩte rĩ amba ũhoe ihoya rĩaku tondũ ya kũhihinya nĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ waragia na Ngai ũkamwĩra atĩ Mwene Nyaga mbũri ĩno rĩ ndĩgakue tũhũ muoyo wayo ũgĩgũkinyĩra rĩ ĩhingie ibatara koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbũri ya kũhihinywo rĩ nĩ ĩhingagia igongona ona ĩtarĩ ĩrathĩnjwo no ya gũtheca rĩ igongona rĩao rĩtihingaga na ihenya tondũ rĩngĩ ũthire wakĩhoya o ũrĩa mũkĩhoyaga tũrathime Mwene Nyaga tũgĩe na igongona rĩega tũrĩanĩre no mbũri ĩrĩa rĩ hatirĩ handũ ũramĩconnect atĩ ĩgĩthiĩ nĩ muoyo wayo ũrathiĩ ũkĩamũkirwo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ itanya rĩrĩa ũrakomire narĩo rĩ rĩkorwo rĩhingĩte no wega ningĩ kũgweta atĩrĩrĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩahingagio na njohi na nĩkĩo ĩkorwo na igongona na nĩ ũramenya igongona rĩaku nĩ rĩa thikũ ya kanana rĩ tondũ nĩguo warĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ rĩ njohi ĩthiĩ thikũ 7 na ndĩgaikio kũiga ndĩgaikio ndahi ndĩkarorwo njohi igongona ũrenda rĩhingie ũndũ mũna njohi ĩyo ndĩroragwo ũguo njohi nyingĩ tũkoretwo nacio kana ndathimi nyingĩ tũkoretwo nacio tikoragwo ciĩnginyanĩru ndĩkoragwo kinyanĩrĩte ya gwĩka igongona tondũ nĩ yatahirio hĩndĩ ĩyo watahirie rĩ nĩ watahirie kĩ na Chege wa Kĩbirũ nĩ arathĩte hĩndĩ ĩmwe akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ endaga kũruta igongona akiuga njohi ĩhandwo ya thikũ icio 7 na athuri makiuga atĩrĩrĩ ĩno rĩ ndĩngĩthiĩ kũruta igongona tũtarĩ tũreka atĩa tũtarĩ tũramĩrora ĩtarĩ ĩraitwo kĩ ĩtarĩ ĩrarorwo kana nĩ hĩu harĩa mamĩtahirie ũguo athuri merirwo atĩrĩrĩ
oguo mwataha njohi ona noguo mugataho turi atahe kana tutiri atahe turi atahe haya tiga gutahwo ona gwitahithia tugitahithitie ni iritu aitu aigana mari Saudi Arabia nyingi muno na Qatar na amwe na mathitho ni ndo mathina ma bururi uyu no mwendere igwire nginya arwarite muno na ndaramenya ka gucoka ati riu koguo ri urathi ucio ri nitwathukirithire tugithukia maundu maria mari mutaratara-ini haya nenda gukuria uhoro wigie mutharaba na wigie nyaruku kana githuri kia ngoma nayo no thutha wa guthoma wa makara Sadi Live Rispa Mwangi Ndiritu Rufia Gwituma wa Njenga Big Jeff Kifathi Wanjiru wa Kariuki na Kahoi wa Ng'ang'a ni andu amwe ndirona thiini wake na mundu retwo Dani John Gatimo ni andu amwe ndirona thiini wa TikTok yakwa ya Muthamaki Togno Wanjiru wa Kariuki ni ndakuona he mundu retwo kabisa mundu wi haha ndu ningi muno Henry Mburu thayo athuri na wenye tuko githunguri asante sana ucio nitukumucokeria na andu angi aingi muno engineer na angi aingi muno me mitambo-ini tutikota kumacokeria thaa ici aconyana methini wa TikTok tukirikia tondu kurikia turarikia tondu Wangari wa Rukwaro erekeire kuingira guku riu mena vita wanyu na vita kana Bishop Majere tuinuke na matiui ndirari UK na ndiramicite wika tabarira ko ni ndorio tungia kamathaa meri na tondu abahinda na mathaa no nginya turikie nguri atiriri Last King Negatho, Last King Malcolm Tafal ai kiuga thayo nguria tiriri ngoima ya mugikuyu ibati wikirwo njira inya cia mugendi kana mutharabai kana nyaruku irutwo yothe tutwarire mwene Nyaga kuringana nawe tondu ni kurunga turarunga riu ti magongo na turarigeria thuria Maina na Mwangi ni kurunga turarunga tondu ithuĩ tuhetwo kamweke ithuĩ tũĩ muno no ko mahinda-inĩ maya nĩ Ngai ũtũhete kamweke gaka no ko rũciũ gwakorwo na generation ingĩ tukuga atiriri mũgĩkũyũ ti wa mwena ũmwe ta rũhiũ ũguo ũrega ndũrahetia nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa rĩrabatara gĩthũri kĩrĩa na mũno mũno magongona ma mũciĩ tondũ gĩthũri kĩrĩa rĩ nikio kibatie kuhingura ona gwakia mwaki tondu mucingo ucio ri ubatie kwamukirwo ni mwene uri ndongoria tumaguta tu ni njue ni mundu ni akenaga muno ri arathie ukambia kuria githuri kiria no githuri kiria kibatie kwamba kuoyo ni mwene kihie githire na nikio kibatie gutemererwo uguo ni kuri ino nayo ya gutinia magomano ma njira andu mameta mutharaba no tutiare mutharaba ni thuthia tuete ciugo iria cia ngofio tugakua ciugo ciene iyo ya gukirania uguo ri ni tondu githuri kiria ri ni kimwe kia indo iria cirabatarania thiini wa igongona-ini riu githuri kiria kia maguta maria meru na maguta githuri kieru na githuri kiiru giako ciothe ni irega atia ni irabatarania no riu kuri magongona muno magongona ma mucii githuri kiria ni kona bata ni undu wa nongori uria no ta umenye riu riria turathie umenye mutaratara witu wa magongona no wagarurukire tondu tene miaki ndiathiagwo uria tuthiaga wewe tanaga gwaku ini nau gathaka-ini athuri magoka ni thayo mugunda no riu nona twagire na kundu gwa guthia magajo na naki tukauga mwaki witu ucemanagia hana tene gutiari uguo mura tanaga kamutu-ini ga gwake na ona njohi ndianyuagirwo githaka-ini no gwita muitaga mwathie mucii gwika atia kunyuira kuo o ithaka wakinyua kana Nesh ni akugeithia muno Thumbi TV thayo ni akugeithia muno na ngatho muno ithaka wakinyua ngeithaniria Nyeri na ugeithĩrie ndagĩtarĩ Gĩthae Dr. Jack Gĩthae ni mucera witu umugeithie muno na ngatho muno mathaa maitu ni mathira na mathaa maitu magithiraga no wega kwira andu we chane ndakuona ni bara uracugira mwena Sami ni bara muracugira hau gurubu-ini ani ndigwenda bara maraiga ati no nginya ndute ngundo ati ndingiuma UK na ndigũrĩo naki ni bara maracugira kurutwo kiria twenda kuruta miutha aya mera gubuta njoya ndendo heane namba ya thimu
na utucokerere wega kaundu kau ka rucio ka Saturday na rucio ririkane ndagutangathira haha Chairman Muceke Munjirwa Mumbui wa mbari ya Mithu ni atwiroreire etereire kuigua kana oka katasi ye Chairman kurora ndumite ndakinyia na ndaheanira king'ang'a-ini aga guka niwe turunyire ndamwira ani rucio katasi mwaki wa katasi kuria Ruiru ni Friday the rucio ni rucio kuma rucini mwaki wa katasi ukoragwo haria Toro na haria Karia-ini na hau Kianda twina utana munene muno na twina kirira kiingi muno kana tubatare mbugu yaku ona tonyu othe maranjigua Kariuki Mucera na aria angi othe marathikiriria ni tumunyitite ogeni riu koguo no nyende kuigua uhoro wigi Saturday ugitariria tondu twina kamweke kau ngetha na ni njoke njike sign off. Ni nĩ ngwenda kũgweta ũhoro hani ũhoro wa irua rĩa Mũramati. Gweta Mũramati athingira rĩ irua rĩao rĩrĩ okuo na ngwenda gũthoma programu yao hani. Thoma. Mweri 16 wa kanana rĩ nĩ twarĩ na seminar ya mbere. Mweri 8 wa Kanyua Hongo 8 November gwakorwo kũrĩ wakorwo mũthenya wa Mũtuarũru 8 November nĩ gũgakorwo na kĩrĩra gĩa kerĩ gĩa aciari kũrugũta familia ya Ufariji haria Kahawa West haria uri bypass ni o hau Kianda hani gororete na Nairobi. Second seminar igathio ku mweri 13 wa Kanyua Hongo 13 November niguo nguru igekinyia kiganda-ini reporting day of the initiates mweri 13 aria marahiukio wa Kanyua Hongo ihe irathie kuria Ngaita kana irathie gucira na Kigutu muthenya ucio niguo cigatonya mweri 13 mweri 14 ni muthenya uria twitaga wa Kaihuriku uria njaragio ra gwenda utuko igakorwo iri muthenya wa Friday Mararanja ni mweri 14 ni Friday muthenya uria ciana ikaingira kana muthenya uria nguru cigatonya ni mweri 13 na Thursday Friday ni matumo na Mararanja ni muthenya turagia ciugo iria ciothe tukwenda muthenya ucio na tukaina na hende gutikoragwo na mundu wa mundu nyendete muno horo ati gutikoragwo na ki hau no ena ki gutire mundu wa mundu Mararanja hago mugatige mukamucie na mundu atige murume mucie no gutikoragwo na waganu gutire waganu no turaiga gutire mundu wa mundu no mukiine na mundu ucio ungi mweri 15 ri na ti handikitwo ri niguo muthenya uria wetagwo wa kuheana mai na thambiri kana wa kuria Ngaita mweri 10 cigana nigetha mweri 22 ni muthenya wa Mũtuarũru Saturday niguo muthenya uria gakorwo ri wa riinuka muthenya wa graduation uguo mathemba ni tukugia maingi muno tondu irua rithiaga thiku 9 o ta iria kana gaikaraga nda ya nyina kenda riu ri ohoro cio no mwega utanarikia ri Murathi wa Cege Muithirandu anjira no mwire oke katasi ndino tana wake rucio wa Nyanja akainuka nayo nioke atonye athuri na ni thayo koguo menye Murathi ni akinyia ciugo cia Muceke Mumbui wa mbari ya Mithu na ndume gwitwo Muiruri wa Kaguta na ari angi koguo rucio twakwaga katasi ni ugatwira kuri ni ngamwira haya gutikire no horo mithenya kinyanagirio ni mwene Nyaga niguo ni tugire uhoro wa guthie Saturday itagwo cultural tour to go is to see guthie ni kuona muthenya wa Juma aria tukomania nao Nairobi tukomania thaa 2 cia rucini ni imere itika kana rigiitika tumanie turorete ya Githunguri nigetha tukaheo kirira gikonaini na thingira wa Githunguri na Ũrathi wa Cege wa Kibiru na tugithoma maundu maingi kumana na aria makanyuiriire kwina athuri akuru kumaga tuhe uhoro nigetha tuma hau tugacoka tuthi o kuria gwitagwo rari ni undu wa kindu gitagwo muito wa rari ni turaririkana tondu barere ya ruirwo hindi iyo ri niyo itumite Gikuyu gikorwo gikarite Mandanga tutingihanaga uguo tiga ni bare yo na tutikanathekanirire ta Gikuyu ati ni rona ure nerahikio ni mwanake umuthekerere wone mwiri airitu nyiri maragire kuhika mumathekerere muone anake anyu marega kuhikania mumathekerere no muririkane atiriri gatagati wa 1952 na 1959 gutiaruagwo na gutiahikanagio na gutiaracagio
ti ate maundu macio matiekagwo no mekagwo na njira ĩthĩ mũno ni undu wake akorwo ni irua rĩa kĩganda gũtia koguo irua rĩrĩa rĩarũirwo gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩarĩ irua rĩrĩa twĩtaga rĩa gĩthairũ. Irua rĩa gĩthairũ nĩ ũthiũ ruithio inuke ũkahakwo mũhu nĩ nyũkwa tondũ ndũngĩhakirwo ira. Athuri marĩ gĩthaka kuma hĩndĩ ĩyo athuri matingĩahotire kũbanga igongona rĩa irua ngwenda kũgweta ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo airĩtu aitũ nĩrĩo kwahandirwo mbeũ airĩtu aitũ matigae kũhikio na mũtaratara tondũ mũtumia nĩatigirwo arĩ wika githĩ ti nĩ mũthuri na nĩ mũtumia githĩ ndiamũrera atumia arĩa marĩire airĩtu ao hĩndĩ ĩyo mameraga atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu na nĩ maitũguo nĩ ndĩyethagĩra rĩu mũtumia akagĩthi kwĩyethera. Ciana citũ cikĩona to mũhaka mũndũ ahike wahika na nĩguo athuri monire thĩna na no hote gũikara ta ũrĩa maitũ araikarĩte nĩwona anake aitũ rĩu ciana iria ciareragwo hĩndĩ ĩyo marakĩhikania kĩ. Nĩ ngatho tuhe namba ya thimũ yaku nĩ ũndũ ũhoro makĩria ũngĩenda makĩria na ndĩ ũratwĩra nĩ wendagia insurance na nĩ nyendagia mwĩgitio na nyendagia njano nĩ mabuku maya ũrona haha ũngĩenda kũnyita ndari ciakwa nĩ kĩbũgũ 7 8 6 7 5 kĩbũgũ 4 5 5 0786 750 455. Mũndũ no ahũrĩre nĩ ũndũ wa rũgendo rũu rwa mũthenya wa mũtua rũru na no ũhũrĩre nĩ ũndũ wa mwĩgitio na no ũhũrĩre nĩ ũndũ wa kĩrĩra na no ũhũrĩre nĩ ũndũ wa njano. Ano mũhũrĩre nĩ ũndũ wa insurance kwanja athuri a kĩama othe mwĩtĩkĩre tũhe mũthuri ũyũ wa kĩama tondũ mũthuri ũyũ no wa kĩama mũthuri nderekagwo na njara nĩkĩo ndamwerekera na rũhĩ athuri othe a kĩama tũhe mũthuri ũyũ mwĩgitio tondũ ena kambuni ya insurance ona no insuaga ngari yakwa ona ngari cia gũkũ tũrĩ cia mawega no yo insuaga rĩu koguo nĩ mũthuri mwĩhokeku aranĩriai nake kũgĩa na 0786 750 Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mũkaru Science ona we ndakuona na nĩ ũndete mũno mũcera witũ ndiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte ũrĩa ũguo ndĩna indo no ũnjethe ndũkae gwĩciria atĩ ndĩragwetha ũngũrĩre kĩndũ ndĩna indo koguo no twethane na ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũkorwo ũkĩte wega mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra atĩ tabarĩra ĩno ya thingira wa mũthamaki ũkũreheirwo wega ta wega nĩ kambuni ya Mawega Company Limited. Na Mawega Company Limited marakwĩra atĩa? Mawega Company Limited marakwĩra atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja wabatara ng'ũndũ waranĩrie na ũkũgerera namba ya 0798 555 na 0724 99 99 55. The website ni www.mawega.co.ke. Ngatho tumirwo pini uririkane head office ikoragwo Max Plaza ni kathara-inĩ kana Kasarani ngatharire na gate ya borithi ya Kasarani igũrũ wa Family Bank nyũmba ĩno na Family Bank nĩguo tũkoragwo ngorofa ya 3 ano kũrĩ sacco ĩtagwo Gawema Sacco kũrĩa wĩigithagia kĩndũ kĩrĩa waigithia thutha wa mĩeri 6 ũkahũrĩrwo maita 3 na kĩrĩa wĩigithĩtie okorwo wĩigĩte 100 ũgakĩheo 300 ũguo nĩ wega wĩigithie na Gawema Sacco o ũndũ ũmwe na ũgũre mĩgũnda na ithuĩ Mawega Company Limited kũrĩa tũkwĩraga turning tenants into landlords twĩna mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte koguo ũndũ ũrĩa mwega no kuoya namba ĩyo ya thimũ nigetha wĩtĩkĩre kũhũra namba ĩyo na hatirĩ rũtanganja nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ matiganĩte megiĩ kũrĩa twĩna ng'ũndũ na nigetha ũkorwo ũkĩgĩra ng'ũndũ tondũ mũndũ wĩna tĩri kana mũndũ wĩna kĩndũ ge tĩri-inĩ gatioraga ge tĩri-inĩ gatibuthaga na gũtirĩ mũndũ wagũrire mũgũnda ũrĩa agũrire onokorwo nĩ kĩroko thaa 8 akĩwendia ũrĩa kũgũrĩte mũgũnda ũthiaga na mbere ku appreciate mũgũnda ũthiaga na mbere gwĩtĩkĩra na kuongerera mbeca wĩigithĩrie tĩri-inĩ tondũ wĩigithĩrie tĩri-inĩ hatirĩ rũtanganja ndũkerira ndũkarĩra ona ndũkaga kimondo ndakuona kahoi wang'ang'a kaiga gĩkarati kinyeria ngatho ici cia mwanya niĩ nditagwo gĩkarati niĩ njĩtagwo Togno gĩkarati nĩ mũrutwo wakwa wa comedy gĩkarati nĩ mũrutwo wakwa wa content creation gĩkarati nĩ mũrutwo wakwa wa OMC na rĩrĩa rĩoka haha mũrĩ mũria gĩkarati andĩĩte mũno tondũ nĩ ndeithe hoka nĩ comedy hoka nĩ OMC na hoka nĩ content creation rĩu koguo njĩtagwo Togno ndĩtagwo gĩkarati no ngĩjĩta gĩkarati nĩ njĩtĩkaga tondũ nĩ mũriũ wakwa no rĩakwa nĩ mũthamaki Togno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kahoi wang'ang'a wa Mbũmocha
Ras Buju akiuga thayo nyumba ya Mobi na Kariz akinjira thayo na andu angi aingi ndingota guthoma othe ona ingienda tondu ndina andu ingi muno uririkane tabarira no korwo wakora igithira utengere thini wa YouTube thigira wa muthamaki YouTube ni thigira wa muthamaki kuko ngiguothe Facebook TikTok Twitter Instagram Facebook wothe ni muthamaki Togno data muthamaki Togno thini wa social media ciothe TikTok ni muthamaki Togno na ni kuri muthamaki Togno backup odomwe na Facebook ni muthamaki Togno TT ndugamite guo na githi na gituko na muthigi na gathingira ge thutha wakwa iyo niyo account yakwa ani ndingiitagwo Kiruma Jopalalu yodo orocio ndire no ndungitigo gukwira Murungu mwene nyaga atuonithania nawe nitugacemania nawe kiumia giukite ndi bururi-ini wa Kenya gutangicenjia ona gutuika ni ndirona ni ngumagara ndika ni Tuesday kana Thursday mwajaga muona PM mumenye ndire kuo no mwanyona mumenye ndi kuo no kenda inoka na nyota wa nyama ngo muthuri agwetire gabaru kanoru ndaiga woi arata kwa me kaibo gasikwe Kenya na tutionanite koguo gatuta kuria guothe uri munyene ndiragwetha kagaimo gaciko wa kuria Boston Massachusetts na mundu Kenya onera muciringo gimwithaga wa kuria Lesotho kuria Maseru ageithike muno ni muthuri murata wakwa muno ndire no ndungi tigo kumagara nao marikia matiaikarire mainukirio mundu kaihu na kwao niamu gutire mundu utari kwao nginya hindi yoke tukonithanio ni Murungu mwene nyaga reke tweregane asanti ndegatho muno wanyu